Therefore, today we are calling for a call for application for 20 million, which is the 10 million that has been given in this financial year, together with an additional 10 million, which is from revenues that we've collected from those who had borrowed in the past. Nĩ kwagĩrĩire kũrorwo andũ ũrĩa marutaga wĩra na ũrĩa mũndũ ahotete gũkorwo akĩruta wĩra na wĩra ũcio ũteithio ũrĩa ũmũteithagia. Iguaga kinya guoya tondũ rĩu rĩ ndũrĩ na megutha rĩngĩ wĩra nĩ ũkwaga ta haha kũringana na ũrĩa bũrũri ũraikarĩte na ndũrĩ na atĩrĩrĩ wĩna njĩra ingĩ atĩ nĩ ũgũthiĩ nginya kĩbarũa he mũndũ kana ũkahũre nguo nona kwa mũndũ ũthiĩ ũrĩhe. Ũhoro wa mbeca icio ndirĩ ndaigua. Ĩĩ ona ndingĩkwĩra cioyagwo atĩa kana ciambagĩrĩrio atĩa. Matwĩtagia title na ti andũ othe makinyanĩte gũkorwo wĩna title, koguo nĩ magĩrĩirwo gũka kũrora wĩra mona na makarora sales yakwa, mona nĩ njagĩrĩirwo nĩ qualified rĩ, matũhe nĩgetha o mũndũ wothe yake. Ona ithuĩ tũrĩ andũ a kahũa rĩ, korwo no tũririkanwo no tũhote gũikaraga tũrĩ kahũa-inĩ na tũgakirĩrĩria.